kwira ni roho wa Ngai ni ajaragiria na ngaigwa mugambo biu 2027 thakame ni guitika bururi na kiria gigutuma thakame eitike thakame guitika ndondo andu igana eri Ruto na Rigathi wa Gachagua ko ni undu ringiuga ni ati Rigathi wa Gachagua Ngai amuteithie ndikwenda gucokera uhoro ucio no gwati uria mungetheire ni munene muno no riu undu ni akiregire mugambo wa Ngai ri tuko ni kio riu Ngai nake agaruranetie maundu handu makorwo magiuka ri ni kuma marauma gwake to no ona tondu riri andu aria guka ri ti undu ati Rigathi na ritwa asa maroka ni undu wa Ngai akamatha yi munyitirire ngoro iria ni athinikanirio no riu we nawe ri uroka kunyitirira ni Ngai uragutumira andu ri we urona tari we One and action. Yes, gatho cia mwanya mwiroreri tukunyite ugeni guku studio citu cia Castro Media na nie nguhoyaga na gitio angikorwo urerorera video citu na ndurura subscribe ngakoya subscribe na uhinye notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo wi wa mbere na kwerorera nie ngetwo Timo Castro na muthenya wa muthi twina channels cia Murori TV twina Kikuyu Star TV twina channel ya Prophet Maina wa OTC na ginya twina ni Irene Mwangi TV Irene Mwangi TV icio ciothe tugakuhoya usubscribe na ugicoke ukihinya notification bell go subscribe ni tuhu gutire kindu mundu arihagio no ku subscribe na twekira video ugakiciona hau ciothe cikapia hau screen ine yaku na muthenya wa muthi ni tweta Prophet Maina wa OTC kuma riria twirigaine nake hindi okire o haha aikarite na agitwira kuma mweri wa 5 ni gukorwo kwina maundu maingi muno na bururi ni gukorwo wi thina-ini mwingi muno na nikio giatuma tumwite muthenya wa muthi kuona maundu maria marathiirira kuria thirikari-ini na ginya nja wa thirikari na ginya bururi witu wa Kenya na nikio twamwita nigetha tukorwo tukiaraniria nake nyitanira na ithuĩ ginya riria turirikiriria show ino na ututigire hau comment section utwire hihi nikio rie kiriko ungienda turie kana ni hihi niki ungienda twariririe. Karibu sana Prophet. Asante. Thank you muno. Tutieregaine. Ngai no mwega. To no twakionana. Nyambe ngeithie mwiroreri witu njuge ndakwithia na ngeithia andu a mwathani na njuge ni tukwendete we twirораgira tuthikagiriria kaiga Ngai wa moyo kurathime na gwike maundu mega. Amen. Tondu wa mundu ri utanjui njitagwo Prophet Maina wa OTC ndi muhunjia wa kiugo kia Ngai tuhunjagiria haria tauni haria stage ine ya Murang'a hetagwo Koinange ni hari petrol station ya Toto kanitha uria ukoragwo na hema nene hau niho tuhunjagia na ni tui Ngai thutha uyu Ngai ni guturathima ni turathie kuria bypass na uhoro ucio kiri mwega ni tondu andu mundu ungienda kunyona turakoragwo na office tauni Wednesday na muthenya wa Friday bypass no riu Wednesday ndikoragwo bypass na Friday ndikoragwo bypass koguo thiku icio cieri riu wabatara uri ngurakure kanitha-ini ndaigire reke njikare ku kanitha-ini turikagie office yo kahora ndungatire andu ku turahingura ri officially nigo tugutangatha tutie kaundu hatikarite kanini na ni njui Ngai witu no egwika undu ite no ciroka aria mathuritwo gwaka kanitha no maroka kahora na turakenera Ngai koguo we ungienda guka muthenya wa Wednesday ngoragwo haria bypass ya Rwai umite na mwena wa Kamakis uingire ngari cia guka Rwai uge uigiro haria rũĩ rwa Nairobi ruhitukiire stage yo itagwo Samata ona waigo hau ni ukuona kanitha umite mwena wa Kagundo Road ugiuka na Thika Road uge uigo stage itagwo Samata umite na Kagundo Road ita stage imwe ona waigo ukire farasieri kanitha ri ronekana mukiro uria na woka ni ukurathimo tuhoe nawe tuigue uria Ngai ekuga na gwike maundu mega na ndigiriga ni gucokeria andu aria othe ngatho makoretwo makirugama na wira uyu wa Ngai ndakwirire wira uyu ni wa mundu uria muthure na okorwo muthure gwakira Ngai kigongona ni njui no uri giaka
Aikorwo ndũrĩ mũthure ona ũngĩringĩrĩria ndũngĩhota. Koguo nĩ tũrakena nĩ mũndũ wothe ũthurĩtwo gwaka kĩgongona kĩa Ngai, tondũ nũĩ no gĩakona mbia itarĩ thure. Kĩrehe ndirũ kanitha-inĩ. Nĩkĩo Mwathani aigire kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩa mũgambo na nĩwe ũgũthura andũ arĩa megwaka. Koguo we wanenda ũkaremererwo nĩ Ngai ũtendaga, ndũrĩ mũthure. Koguo Ngai amũrathime, nĩ tuonete wendo mũnene na no tũrathiĩ tũgũrĩte itĩ ũguo kahora kahora na tũkinyĩtie itĩ 800 ũguo, no tũrathiĩ. Tigĩtie ta 700. 700 ũguo tũkorwo tũkĩrĩkia, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũrehe ũhotani. Ũngĩhota gũtũgũrĩra gĩtĩ kĩmwe kana itĩ 2, kanitha wa Ngai ũhingũrwo, tondũ itĩ nĩcio igirĩtie tũheane date, nĩ tũgũkena na Ngai akũrathimage hĩndĩ ciothe. Amen. Amen. Tutanambia ndereti ya ũmũthĩ, o ta ũrĩa tũgĩkaga, tũhingũrĩre na mahoya. Nĩguo. Jehova Ngai ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, we mwene hinya wothe, nĩ ngũgũtĩĩa na nĩ ngũkwambararia nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũnengere kanya mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ithe witũ twarie kiugo gĩaku. Mwathani nĩ wega, rĩtwa rĩaku rĩambarare mũno. Na rĩu Jehova nĩ ngũgũthaitha wĩtĩkĩre gũtũhe roho waku mũtheru nĩgetha kĩrĩa gĩothe tũngĩaria Mwathani twarie kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ we. Eheria ũũgĩ witũ ona meciria maitũ, we Mwathani wonekane na ũndũ wa hinya waku ona roho waku mũtheru. Jehova nakĩo kiugo kĩrĩa ingĩaria mũthingu reke gĩtuĩke ũteithio kũrĩ andũ aku, nĩ tondũ wĩ mwega na ũrĩ mwĩhokeku. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ngũkũhoya nĩ tondũ wa mwĩroreri witũ. Mwathani nĩ ngũmũiga guoko-inĩ gwaku Baba, tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ matwĩroragĩra me hatĩka-inĩ cia mĩthemba. Angĩ nĩ arwaru mĩrimũ ya cancer, angĩ mĩrimũ ya cukari, angĩ nĩ mĩrimũ ya higo na angĩ mĩrimũ ĩtiganĩte. Mwathani Jesu ndagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ, o mũndũ ũromũiguĩra tha. Nĩ kũrĩ angĩ marwarĩte Mwathani na makaga mbia cia gũthiĩ thibitarĩ. Nĩ kũrĩ angĩ ithe witũ Jehova me mathibitarĩ mũthingu na matirĩ na mbia cia kũrĩha bill. Mwathani ũromateithia, ũromatemera njĩra, nĩ tondũ we wanatema njĩra ona kũrĩa gũtarĩ na andũ aku makagera Mwathani, o ta ũrĩa watemeire Aisiraeli njĩra maaĩ-inĩ. Ndagĩkũhoya ithe witũ nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku, tha ciaku imakinyĩrĩre, na makĩria ithe witũ Ngai ũromahonia no maiguĩre tha. Mathĩna mothe ma mĩrimũ ũtwĩraga ũĩ mĩrimũ yothe na marĩtwa Mwathani, kũrĩa inyitagĩrĩra we nowe ũĩ, na ũrĩa mĩrimũ yũkaga nowe ũĩ, o ta ũrĩa ruo rũgĩũka nowe ũkoragwo ũkĩmenya kũrĩa rwauma, na we Ngai nowe ũcokaga kũmenya kũrĩa rwathiĩ. Ndakũhoya Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Mwathani, wĩtigĩre kũingata mĩrimũ, wĩtigĩre kũingata ruo ruothe, mũndũ wothe agĩkorwo akĩgerera ũndũ-inĩ mũritũ wa mũrimũ. Weka ta ũguo Ngai ngũmũnogoci irogũcokerera. Nĩ tũgũgũthaitha nĩ tondũ andũ arĩa ona mangĩkorwo mena macira, arĩa mahinyĩrĩirio magatunywo indo ciao hatarĩ na kĩhoto, na kũngĩ gũkagĩa na mahaki Mwathani, ndagũthaitha ũromaiguagĩra tha, nĩ tondũ matiũĩ watho kana katiba ũrĩa yugĩte Mwathani. No nĩ atĩrĩrĩ ithe witũ, angĩ nĩ maigaga wakiri, moĩ ithe witũ nĩ mekũmateithia na angĩ makamagarũrũka. Mwathani ũromaiguĩra tha, ũmonagĩre kĩhoto kĩao nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Weka ta ũguo ngũmũnogoci irogũcokera. Nĩ njũĩ kwĩna aingĩ mararĩra mũno matunyĩtwo indo ciao, no nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai nĩ njũĩ nĩ ũkũmarĩha kĩndũ na kĩngĩ. Weka ta ũguo ngũmũnogoci irogũcokerera. Mwathani twakũhoya nĩ tondũ wa bũrũri witũ, twaiga guoko-inĩ gwaku Mwathani. Ihinda rĩrĩ kwagĩte thayũ, bũrũri ithe witũ ũgatarũkanga. Mwathani twagũthaitha tondũ we nowe ũngĩhota kũũtuma, ona nguraro iria ũgĩte Baba, ugaga we nĩwe wĩkĩranaga nguraro na we nowe ũcokaga kũihonia Mwathani. Ũka ithe witũ nĩgetha ũhonie ithe witũ nguraro ĩrĩa ĩgĩte bũrũri ũyũ, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Atongoria aitũ gũkanĩrĩra Mwathani, bũrũri kwaga wendo Baba, na andũ gũkanĩrĩra Mwathani twagũthaitha wĩtĩkĩre kũingĩrĩra nĩ ũndũ wa tha ciaku Mwathani, tondũ we nowe wĩna kĩhonia kĩa bũrũri ũyũ. Nĩ njũĩ gũtirĩ mũtongoria ona ũmwe wĩna kĩhonia kĩa bũrũri, no we Ngai wa arĩa marĩ muoyo, we nowe ũngĩhonia bũrũri ũyũ, twendane kũgĩe na thayũ na andũ marute biacara na thayũ. Weka ta ũguo ngũmũnogoci irogũcokerera. Kĩririkane arĩa othe biacara ciao igwĩte, Mwathani ũromoya rĩngĩ. Arĩa mararemererwo kũrĩha nyũmba, Mwathani ũromoya rĩngĩ nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Arĩa othe me mabũrũri ma ngabu ithe witũ Ngai
uromaririkana no meke maundu mega o mundu hatikaine ria ri Jehova Ngai uromuteithia ni njui o mundu kuri ruo ruria aragerera ruo-ini ru mwathani ithe witu witikire kugia ho ni kuri angi ithe witu makinyite muico a muthingu na makaigua ta mangiyuraga mwathani twakuhoya tha ciaku muthinjiri munene mutugi iroge hamwe na andu aku weko taugo baba ngumo goci irogucokerera tutingiriganirwo ni kuhoera ona andu aria othe mari njera mwathani ni tondu ni aku Ngai maiguire tha ni kuri maigireirwo igenyo mwathani makioho ithe witu ni tondu matioi cira amwe magituirwo gwitu na angi makioho maica maundu macio mothe Ngai twamaiga guoko-ini gwaku ithe witu ona aria mehirie mwathani na meririte Jehova Ngai uromaririkana no meke maundu mega thiini wa njera mwathani gutiagite munabii gutiagite muhunjia gutiagite ainithia a nyimbo mwathani twaguthaitha ni tondu wa hinya waku no hoti waku uromonekanira aria matuireirwo maica mwathani kau ni kanua ka mundu kamatuireire mwathani weta kiugo kimwe baba kugie na uhotani ni tondu we nduri njira utageraga weko taugo baba ngumo goci irogucokerera ona aria ithe witu metereire gutuirwo uroreka matuiro na kihoto mwathani ni tondu wi Ngai mwega weko taugo ngumo goci irogucokerera riu uguo niguo twahoya tuyona maria tutanakwira no ukuhingia thiini wa ritwa ria ithe Ngai ria muriu na roho mutheru twahoya ona twetikia Amen. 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 Yeah, thank you very much. Prophet. Hey, ritwaikarire nawe haha. Ugitwira kuma mweri wa 5 ni gukurituha muno. Ngwiciria tukwambiriria hau no tugukorwo tukiariria dereti ya maundu ma tariu hena statement mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ararekereria muthenya wa ira arakiuga arabangirwo kuragwo na kinya mubango uria wabangitwo na uria akoragwo maundu macio mothe ni tukwariria ni atia riu kurathie ihinda riri na andu mabatie gwika atia tondu ni kuritu muno. Thank you muno. Ni njugaga riria Ngai atwariria ri twagirwo kuheana ndumiriri uria ri aria mekuigwa maigue aria mekwaga kuigwa kwiragwo njigwe ri matu na ndindiko iki i maguru koguo ni njuge onabii ni tuheanite kuringana na uria Ngai augite andu mangiaga gwathika ri ni kurituhaga no njae kwaria uhoro wa Rigathi muno tondu maundu maya araria kana maundu mama mukorete ndamwirite thirikari-ini na ngwiciria ni tondu ni agire na mugambo ri ni ariganeirwo ni uria ndamwirire thirikari-ini koguo ni tuikarite thi nake uguo tuikarite na tirita rimwe na timeri na ngamwira no ngwiciria twahoya ri kiundu kiu kiehera gitirifu-ini kiu ri ni acokire akiriganirwo koguo ni njuge maundu maria marekika bururi uyu ni maundu Ngai aritie nikio njugaga korwo atongoria aya itu ri mamba kuiga Ngai mbere ri mathina mangi matingimakora no riu atongoria aya aitu maigaga siasa mbere irumi mbere makaiga Ngai thutha nake Ngai akarakara akamatiganiria hindi ria Israeli mahitiirie Ngai ri Ngai ni kurakara arakarire na Ngai akira ngoro nio akimatiganiria riu na ithu haria tukinyite mbara iria ikuo ni ya Ngai ona ti ya Saitani ona Saitani ndari iria ekunene muno mbara iria ikuo ni ya Ngai tondu kihonia kina Ngai na andu matirenda kugera njira iria Ngai witu arenda koguo atongoria aitu ri nie kira ingimera ni mambe matige siasa ni mambe matige gwika campaign o miena yothe mambe maige Ngai mbere nigetha kironda giki gi thiini wa bururi ri kihone no riu handu amaige Ngai mbere nigetha kironda giki kihone ri na kirarora kira mundu wothe utie mundu utena ruo ona Rigathi ena ruo ona ithu twina ruo twina ruo Ruto ari ona ruo Kindiki ari ona ruo Mama Mboga ari ona ruo wana biashara mari ona ruo koguo ri korwo twaiga Ngai witu mbere ri no kugie na kihonia na ni hari undu njugaga Ngai ndeyugithagia no ria Ngai augire gugeko nigetha bururi uhone Ngai augire undu ucio agatigirira ndiweko koguo ni tondu wa uremi witu ri nake Ngai arathi arehete mathina nigetha we urona toraiguo muno ri
Ngai akuhatiririe na niĩ hatĩrĩrio ucio ũngĩ ahatĩrĩrio nigetha wĩyũrie atĩrĩrĩ ngwĩka atĩa nigetha nĩwe wĩ thĩna-inĩ mũno na nĩ watiganĩrio nĩ andũ nĩ ũhotaga gwetha Ngai no rĩrĩa maũndũ maku marathiĩ wega ta ũrĩa tũrona campaign cireko ndiũĩ kana nĩ campaign kana ndingĩgũciĩta andũ ũrĩa ũrathiĩ ũkĩonaga wĩna bĩba na nĩ ũrendwo nĩ andũ rĩ ũriganagĩrwo nĩ Ngai nĩwona thaa ici maũndũ maku mangĩkorwo me mega rĩ gũkorwo gatiga thĩna wĩnako rĩ ndũririkanaga kũhoya nĩwona wa ndũririkanaga gũcokia ngatho niĩ nĩ ngwenda nyũmĩrĩrie Rigathĩ wa Gachagua ndĩmwĩre aririkane mũgambo ũrĩa ndamwĩrire na ũrĩa Ngai augĩte etĩkĩre gwathĩkĩra mũgambo ũcio na nĩ ndamwĩrire nĩwona ciugo icio araria na kanua gake nĩ ndamwĩrire rĩrĩa ũgatua kweherio thirikari-inĩ ũhoe Ngai mũno agũteithie tondũ ti kweherio to kweherio gwika andũ aya nĩ maragwetha makũnine rĩu niĩ rĩ tondũ ndikĩrĩ na mũgambo mũnene rĩ na nĩ ndakĩmwĩra rĩ rĩu ũcio nĩ gũkĩona tarĩ ũndũ ndakĩona tarĩ ũndũ nake Ngai rĩ tondũ nĩ akĩagire gwĩka ũrĩa Ngai augĩte rĩ nake akũrũmĩrĩra rĩ ĩtikio Ngai amũkinyĩtie hau nigetha amũririkanie rĩrĩa arĩ deputy president rĩ mũnabii akwĩrĩte atĩa wa mbere nĩ njũĩ atĩrĩrĩ atongoria aitũ rĩ nĩ marĩ anabii ao makoragwo meigĩire koguo na rĩrĩa wamũhe ndũmĩrĩri no arĩthi kũrĩ anabii ake na wanabii arĩa matendaga marĩ nĩ ũndũ wa kĩrĩa monaga hau rĩ mamwĩraga tigana ũhoro ũcio nĩwona makamũgarũra tondũ matingĩenda ũkuhĩrĩrie mũndũ ũcio tondũ ehe kĩrĩa onaga mũndũ ũcio harĩa nĩgetha one gĩa kũrĩa na one gĩa kũnyua na ikare wega no ndarĩ harĩa ateithie mũndũ ũrĩa koguo nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ Rigathĩ wa Gachagua Ngai amũteithie ndikwenda gũcokera ũhoro ũcio no ũgwati ũrĩa ũmũng'etheire nĩ mũnene mũno gũkĩra ũguo rĩu tũrona nĩ mũnene na kwĩrire kuma mweri wa gatano gatagatĩ-inĩ kuma wa gatandatũ tũthiĩ ũguo ũgwati nĩ mũnene mũno na ũgwati ũrĩa ũmũng'etheire ndiũĩ egwĩka atĩa no Ngai nĩ ekũmũteithia ahoe Ngai amũteithie tondũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai akũhe gwĩtĩkĩrĩka nĩ wagĩrĩirwo wambe wĩyũrie atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũma njĩtĩkĩrĩke ũũ nĩwona onokorwo nĩ ũhoyaga kwĩna andũ aingĩ mũno makũhoyagĩra na nĩ wega ũmathikagĩrĩrie na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta andũ arĩa makoragwo meigĩire anabii ao na angĩ nĩ amaheni nĩwona rĩu gũtirĩ hĩndĩ mũnabii wa ma angĩthikĩrĩrio na waheana ndũmĩrĩri rĩ ndũngĩonekana ta ũraria ma koguo rĩ maũndũ marĩa mamũng'etheire nĩ maritũ na maũndũ marĩa ningĩ mang'etheire Ruto no maritũ na maũndũ marĩa mang'etheire bũrũri no maritũ twĩ hamwe koguo rĩ araiga atĩ nĩ abangĩirwo maũndũ moru rĩ na kũninwo rĩ kũrĩ o andũ angĩ wa Kenya a kawaida matoĩkaine onao marĩ o njĩra-inĩ ĩrĩkũ marĩ o njĩra-inĩ ĩyo tondũ kĩhuhũkanio gĩkĩ ũrona gĩkuo ndakwĩra kũrĩ andũ matekuona 2026 kũrĩ andũ matekuona tondũ kĩhuhũkanio gĩkĩ nĩ kĩretia thakame kĩretia thakame ũtukũ na mũthenya na nĩkĩo ũrona hĩndĩ ya gĩthurano gũtiagĩire na mbara mbara ĩrĩa karĩ kabara kanini mũno na hĩndĩ ciothe ũthamaki ũkĩheanwo kana ũkĩoya ũthamaki ne thũmbĩ yo nene thũmbĩ ya ũthamaki yumaga thakame-inĩ na ti ya nyamũ nĩ ya andũ koguo na kĩrĩa Rigathĩ aretha rĩ na kĩrĩa Kindiki aretha rĩ na kĩrĩa ũcio ũngĩ aretha Martha Karua na arĩa angĩ rĩ nĩ mamenye atĩrĩrĩ nĩ thakame ĩitĩkaga ya andũ twĩ hamwe koguo rĩ Ngai atũteithie mũno tondũ Ngai no atũhe ona ũthamaki wa thayũ Ngai no atũhe mũthamaki na kwage kũrũo no nĩ atĩrĩrĩ nĩwona ũru ũranjia mweri ũyũ tũrĩ nĩwona mweri ũru ũrĩa ũgũkorwo 2026 ũrathiĩ nginya 2027 koguo nĩ gũgũkorwo gwĩ kũritũ mũno na niĩ nĩ ngwenda kuga rĩrĩa rĩothe niĩ heanaga ndũmĩrĩri niĩ ndiheanaga ndũmĩrĩri ndĩ mwena wa thirikari kana mwena wa opposition kana mwena wao na nĩkĩo niĩ heanaga ndũmĩrĩri either ũnyende ta rĩu angĩona magaga gũthikĩrĩria nĩ tondũ
nĩ maigua nĩ ndaneana ndũmĩrĩri ya mwena mũna ũrĩa matangĩenda no nĩ atĩrĩrĩ mĩena ĩyo yothe rĩ kwĩna thĩna mũnene mũno mũnene mũno na ndiũĩ thĩna ũyũ ũkũninwo nĩkĩ koguo njuge atĩrĩrĩ niĩ ona ingĩhoya tu Rigathĩ wa Gachagua ambe ahorere tu hanini atige gũthiĩ mũno ambe ahorere hanini tondũ wega-inĩ ũyũ rĩ no arera andũ rĩ maũndũ-inĩ macio arona mega rĩ na ithuĩ tũrona mega tũkaugĩrĩria rĩ na tũgakena rĩ hena ũru ũtwĩhithĩire ho hena gĩkuũ gĩtwĩhithĩire ho no nyite ciugo ciakwa wega he gĩkuũ gĩtwĩhithĩire hau arĩa nao marahũra Rigathĩ rĩ kwĩna ũru ũtuoheirie ro hau o mũndũ kwĩna ũru ũrĩa wĩkĩte atĩa ũmuoheirie koguo nĩ wega twambe tũũrie atĩrĩrĩ tũgwĩka atĩa kana Ngai rĩ arenda twĩke atĩa nĩgetha ũru ũrĩa wĩkuo rĩ wambe wehere hĩndĩ ihinda rĩhĩtũku hĩndĩ warĩ na mahoya Nyĩrĩ ndonire Gachagua anyitanĩire nawe mũno na nĩ watwĩra nĩ mwoikarire thĩ na ũkĩmwĩra maũndũ marĩa abatiĩ gwĩka hihi nĩ kũ ignore kana nĩwe ũtamwĩrire ũrĩa abatiĩ gwĩka directly kana gwathire atĩa Rigathĩ rĩ Rigathĩ nĩ mũthuri mwega na kũngĩ ti mwega tondũ wa mbere rĩ niĩ ndi handũ ndathire ngĩmwĩtia mbia na niĩ ndamũheaga ũhoro ndũmĩrĩri ya Ngai ta ũrĩa Ngai aheanaga ndũmĩrĩri hĩndĩ ya thamaki arĩa angĩ nĩwona mahoya-inĩ macio rĩ kũrĩ ũrĩa ndamwĩrĩte Ngai araiga eke no gũtirĩ kaũndũ ona kamwekire nĩwona ngĩmwĩra ona weka no na mahoya maya mathi no Ngai nĩ egũkũrũĩrĩra na andũ nĩ gũgwetha marĩgwethaga na andũ mariumaga na kũrĩa kinya kabira ingĩ cigoka gũgwetha no warega rĩ nĩ ũkaritũhĩrwo mũno ndamwĩrire ciugo icio na kiuga nĩ tũkwambĩrĩria gwĩka kĩ gwĩka mahoya na tweka mahoya rĩ ũrĩa gwagĩthire rĩ mũndũ gwĩtwo Maina Njenga agĩũka mahoya mau rĩ nĩ monanagio Inooro Kĩgoco FM Inooro FM koguo mahoya nĩ twatangathaga nĩ mandũ othe na rĩu Maina Njenga nĩ okire na Maina Njenga no korwo nake nĩ ahĩtirie rĩ ndaingĩrire tarĩ mahoya okire tarĩ mĩcemanio ya siasa kana ta kũndũ kwĩna mbara no nĩ ngenagĩra Ngai tondũ aingĩra rĩ kĩũndũ kĩrĩa aingĩrĩte nakĩo rĩ nĩ gĩathirire yani kĩũndũ kĩu kĩarĩ na kĩguoya gĩa gĩthemba Ngai nĩ akĩeheririe na tũkĩrĩkĩria mahoya hamwe na Maina na akiuga ahoerwo na nĩ ngwĩciria nĩ wonaga kinyaga video ndamũhehere nĩ wonaga handũ ndamũhehereire ngĩmwĩra kũu ũrĩ uma ti kwega na ngĩmwĩra okorwo nĩ ũramenya nĩ ũrahũthĩrwo ehera tondũ ikuũ iria cigũkuo gũkũ bũrũri wa Kenya we ũgacoka kũigĩrĩrwo maũndũ marĩkũ macio ngĩmwĩra tiga na ndakwĩra ta mũnabii wona wetĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ andũ arĩa mekũragithia andũ ona moragithia andũ we nĩwe ũgathiĩ na ngũri ĩyo akĩnjĩra nĩ ndaigua ndĩrona eka video nĩ nyonekaga ngĩmweherera rĩu rĩ Maina akĩnjĩra nĩ aigua ngĩkĩmũnengera microphone agĩcoka akĩaria na tũkĩhoya na ngĩmwĩra rĩu rĩ akiuga we nĩ egũturia maru na andũ ake na magĩturia na tũkĩhoya na gũtiagĩire thĩna na niĩ nĩ ngenagĩra Ngai tondũ na kuma hĩndĩ ĩyo rĩ Maina Njenga ndarĩ aria he hĩndĩ araragia mũno he hĩndĩ ararĩ na mbara ya mĩario mũno na kuma hĩndĩ ĩyo rĩ ndarĩ eka atĩa ndarĩ aria ndarĩ aruma mũndũ nĩ gwĩkirĩra ekirĩire no andũ arĩa mendete Ngai rĩ nĩ makenire nĩ kuona Maina Njenga nĩ aturia maru koguo no ko arĩ na ũru arĩ naguo rĩ nĩ ahotirwo nĩ wega wa Ngai akiona gũkũ nĩ mahoya ti biacara onoria nĩkĩ ndĩrenda kũrarutwo mbeca cigana ona tũngĩamwĩrire nĩ milioni no angĩarutire tũngĩamwĩrire nĩ nuthu milioni no angĩarutire tondũ anjĩrire sawa nĩ eharĩirie na ngĩmwĩra gũtirĩ kĩndũ kũretio
utie kindu twoiro na 10 na Ngai ni muira Maina Njenga ni oi no andu aria mendete Ngai ri na andu aria mari thiini wa mahoya ri kirikiriro kia mahoya ri ni gukena makenire tondu mahoya maitu mathi wega Maina ni ahoero na Ngai amuonekanire no mwena wa andu aria mae mwena wa rigathiri andu acio matioire undu ucio tari mahoya ni macenjirie mainoka ni macenjirie tondu moire undu uyu atiriri ni nie ngumareheire ona mateuga Maina ni nie ngumeteire mungiki nona koguo ri mugambo uria Rigathi aiguite ri wa Ngai na akawitikira ri hagia kindu gikuinainia hanini tondu Saitani no arenda kurwa nake nigetha ndageke mahoya maya nake ona mungiki agakuona Ngai na rikio mahoya mau mathatire na mahoya mau mangi macokire gwikorita ria keri tondu twari tuthiuruke Mount Kenya ungirora mekiro ni mutumia wake na tungatiria angi na matianjitire no mahoya maria twekaga ma guthiururuka ri mari mahoya ma mugambo koguo ni toimire mubango-ini kana muoroto-ini wa mahoya maria Ngai augite makianjia kuona Reverend Maina wa mungiki ukurehete mungiki riu na ngakiuria atiriri tondu ri muru ni gukire nyanake ciokite ri Kasarani kuri nyanake ciokite ri kuria Nyandarua kuri andu mokite ri na kuria kungiathiete no ni ndagitwarite andu nona riu ri nie njuge atiriri kwari na njira ya kuhotaniro ni Ngai na ngugona riu Ngai amuhotanire no njira-ini iyo ri we ni oire undu ucio na njira ingi itari njega nona na ngwicira kuma hindi iyo ni tutie twaria mahindi ona gutire mundu woririe gwathire atia wariki atia kana wisi nona tondu maimire moya atiriri tuma hamwe nau na Maina Njenga nona riu ri Maina Njenga ndangigiria mahoya mahoyo Maina Njenga ndangigiria tuthiuru ngoria atiriri Saitani angiuka gwaku ri ona mukore wa munyoro Saitani ri ni kura angiura atige ciana atige muci ndangipambana na Saitani agirirwo tuge mugambo wa Ngai uria waritie niguo tuguthi naguo no riu Rigathi ri atigire mugambo wa Ngai akiona ni ayukio ni andu na noguo mugambo wa Ngai wakiugite ayukio ni andu ri akieheria Ngai akiga siasa mbere nona riu ri nikio rona riri taru mahoya mau ngwiciria ona riu no mutungirathiururuka na no angiragia na fifa na guthiururuka na mahoya no riu ni onire wega atiriri reke athiururuke na ndeto cia ruto nona nake Ngai ri uria wakiaritie Ngai ndeconoraga ndi kuga Ngai ni amwehereire no mugambo wa Ngai ni wendaga gwathikirwo tondu ona ni ngarama nene muno thaici ungitwa guthi gwe president ndakwira no ugie mbu tari wakinya kumuona uguo koguo Ngai uyu watemire njira ri ni kuga ni endaga guteithia Rigathi tondu maundu maria mekuo timo magirire gukorwo ku ihinda-ini riri twagirirwo kwamba gukorwo na mahoya kinya atongoria acio ona aria me thirikari-ini na umona mwena wao ri ni urahinyirika ri na kwina thina ri na umambiririe mahoya na nie mahoya maria ndekaga nie ndiacaguraga mundu e thirikari-ini no tari thirikari-ini na nie ndamerite atiri mundu wothe ungiuka ri ni atige kurio no riu ugakora mahoya maya ri ni uraheo condition na ithui andu akiroho tutire protocol ya mahoya ithui ni kuhoya ndugiuka kunyandikira karatathi uria nguhoya tutire tugitanga program nene ati haha kuma ndagika ino kinyeno kuma ndagika ino ithui tutire protocol icio ithui twaingira uhoro-ini wa Ngai okorwo ni kiugo ukufuro kuringana na uria Ngai araguteithia ona wakinya ni ihoya uhoyaga ukaigua yes ni wetana ukaigua kinya ihoya riu ni riekate ni riathie no riu ri mahoya matiagithatire namo mahoya nimo Ngai augite niho ekumuteithiria riu gugu ngenie ndiui Ngai amuteithie na muiguire tha na akimuiguira tha ri ona muthamaki aiguira tha na akimuiguira tha ri Kindiki aiguira tha
na kĩiguĩra otha rĩ Uhuru aiguĩra otha Matiang'i aiguĩra otha Mathakaro aiguĩra otha tondũ ithuothe tũrĩ wa Kenya no kũrĩ mũndũ wĩciragia rĩngĩ no njarie ndũmĩrĩri ndĩmũbĩbe ũndũ ũcio no gwĩtangĩka na gũtirĩ niona mbia iria ndanero nengero njuge ũndũ mũna Ngai nĩ mũira wakwa ndirĩ ndoya ona 10 nona na korwo nĩ mbia cioyago rĩ Castro rĩ reke ngwĩra hĩndĩ ĩyo twekaga mahoya rĩ ndĩna mani nĩ ingĩonire mbia nyingĩ mũno nona niĩ nĩ ndetĩtwo nĩ atongoria aingĩ mũno na mbia iria nderagĩrwo rĩ nĩ mbia nyingĩ nona ona ngero kinya rĩgathĩ ndagoke na ndige kũgwetaga mũndũ ũcio mahoya marĩa mothe ndĩrenda gwĩka njĩke na ndũgathake wĩrĩtwo mũcemanio ũmwe nĩ ũrĩonaga milioni 10 milioni 10 mũcemanio gũbanga mũcemanio ũcio na ndũgĩbanga na milioni 7 no nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta woe mbia ũrahoya harĩa na ndĩrahe andũ ndũmĩrĩri maturĩtie maru makĩhoya o maraturia maru mahoe nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa rwĩ bũrũri na niĩ ndurie maru nyonanie nĩ ndĩrahoya no mbia ciĩ mũhuko Ngai ndangĩigua mahoya macio na niĩ ndingĩhũthĩra mama mboga kana andũ a nduthi kana hũthĩre makanitha kũmeta hau njikĩtie mbia mũhuko ona niĩ maũndũ macio mothe ngĩrega na niĩ ngiuga niĩ rĩ gwĩka mahoya kũringana na ũrĩa Ngai arandeithia rĩu rĩ yakĩripũkirie ũguo koguo rĩ niĩ njuge nĩ aregire mahoya ma mũgambo nĩ tũronire after AFCON kĩama rĩ nĩ kũratuĩkire kwĩna andũ marauma kuma mwena ũcio andũ mamũnyitĩte guoko mũno nginya rĩrĩa aimbicagwo ũkona andũ nĩ mara reduce hihi nĩ kĩĩ gĩtũmi kana nĩ ũndũ wa kũregana na ũhoro wa mũgambo Ngai augĩte atĩrĩrĩ eka mahoya macio rĩ andũ mekwanjia kuma kinya kĩama kĩa UDA kabira kinya ingĩ ona Raila no kone angĩũkĩte Ngai nĩwe ũkũrehe andũ nona no rĩu ũndũ nĩ akĩregire mũgambo wa Ngai rĩ tũkorwo nĩkĩo rĩu Ngai nake agarũranĩtie maũndũ handũ andũ makorwo magĩũka rĩ nĩ kuma marauma gwake nona tondũ rĩrĩ andũ arĩa gũka rĩ ti ũndũ atĩ Rigathĩ ena rĩtwa aca maroka nĩ ũndũ wa Ngai akamatha thiĩ mũnyitĩrĩre ngoro ĩrĩa nĩ athinĩkanirio no rĩu we nawe rĩ ũroka kũnyitĩrĩra nĩ Ngai ũragũtũmĩra andũ rĩ we ũrona tarĩ we nona wona tarĩ we rĩ nĩ weheria Ngai nona reke ngwĩre na ũhoro ũcio nĩ tũkĩwarĩtie mwaka ũyũ tũgwetagĩte video cigana ona haha ona gũtakiumĩte andũ ndakwĩra atĩrĩrĩ ndakwĩra kĩama kĩu rĩ andũ nĩ mekuma andũ nĩ mekuma na ingĩ mabangĩte kũingĩra rĩ nĩ mekũgarũrũka nĩ ũkanjĩra na kĩama kĩrĩa gĩgakorwo na hinya nĩ Jubilee niĩ ndiĩ wa Jubilee niĩ ndiĩ wa Mũnyoro na niĩ ndiĩ wa UDA niĩ nũgamĩte ithenya rĩa Ngai no nĩ atĩrĩrĩ Jubilee ĩgakorwo na hinya andũ mamake haya hena ũmũthĩ rũcinĩ nĩ tuonire mbara ikiumĩra imwana cikĩrũa na gũkũ Nyeri nĩ Nyeri ndiũĩ tũrorete ha ithuĩ ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na rĩu ta bũrũri tondũ angĩkorwo ihinda rĩrĩ na ti rĩa campaign imwana ciambia kũrũa ũkaigua bara nĩ yahingwo hihi rĩrĩa gũgakinya ũhoro wa campaign nĩ ũrathi wa 2027 ũrĩa ndaheanire mũrero ũguo ndaugire rĩ ngĩhũthĩra ndungata yakwa rĩ nĩguo kũrĩ na niĩ ndakwĩrĩra haha 2027 na tia 2027 ĩtakinyĩte na 2027 Council ndĩrakwĩra niĩ roho wa Ngai nĩ anjaragĩria na ngaigua mũgambo biũ 2027 thakame nĩ ĩgũitĩka bũrũri ũyũ na kĩrĩa gĩgũtũma thakame ĩitĩke thakame ĩgũitĩka nĩ tondũ andũ aigana erĩ Ruto na Rigathĩ wa Gachagua andũ acio megũtũma thakame ĩitĩke na reke ngwĩre andũ anjĩra Nyeri kwĩna kĩ
nĩ kuma na kĩrĩa horo nĩ ta kũrũa ũkaigua atĩ andũ ndiũĩ imwana cia mwena ndiũĩ wa MP wa kũu na MP na mwena wa Gachagua nĩmambĩrĩria kũrũa nĩmahinga bara. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ndũgĩtue rĩu nĩ hĩndĩ ya gĩthurano ũraiga gũgakorwo kũhana atĩa? Gatarĩ ũthame kũrĩa ũthuranagĩra wethe kũndũ kũngĩ. No niĩ nĩ njũĩ na niĩ roho wa Ngai ndahenagia. Na niĩ nĩ ngwĩra Rigathĩ wa Gachagua, hoya Ngai mũno agũteithie na akũiguĩre tha, tondũ Ngai nĩ akwendete. Nĩ umĩte nona harĩa ndakwĩrĩte, njĩra ĩrĩa ndakwĩrĩte ũgere nĩyo yagĩrĩire. Na reke ngwĩre, wa mbere gũtikwaga mbara no kinyerĩrwo, tondũ bũrũri-rĩ kinya ũhana ta ũgayanĩtio. Nĩ ta kũrĩ mwena wa Gĩkũyũ na mwena wa ndũrĩrĩ ici ingĩ. Nĩwona? Wambe menye atĩrĩrĩ, Rigathĩ nĩ Mũgĩkũyũ. Maũndũ marĩa araria-rĩ, andũ arĩa mendete Ruto-rĩ no maraigua. Gũtirĩ mũndũ ũthũirwo nĩ andũ othe. Koguo-rĩ, ona maga kwaria take-rĩ, we nĩ kwaria araria akauga ũrĩa ageka, no nake aramahe njũgũma, aramahe thiri ya ũrĩa we ageka, no nao-rĩ maraikara thĩ magacora, magakurura, magakurura. Rĩu we ũgĩciria wathi gwĩka-rĩ, ũkahobanĩrio mbere. Na ndĩ na Ngai iraria. Kalenjin na anga mararia. Matikirĩte ki. Makirĩte nĩkĩ? Mendete Ruto wao, mwega, na mũru. Na makamũtua nĩ mwana wao. Koguo rĩrĩa ithuĩ tũrarũa na gũkũ-rĩ, arĩa no gwĩbanga mareka atĩa? Magebanga na makuĩte na mwana wao. Nĩwona? Nĩtũronire kinya ũyũ wĩtagwo gavana ũyũ Natembeya. Nĩũronire na kũu kwao. Atĩ thigari irokire, andũ ake maraumũrũrũka. Ũyũ wĩtagwo Eugene Wamalwa. Araumire kũrĩa araumire, arathiĩ kinya Kitale. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa mũndũ wao. Koguo nĩ kuga andũ aya-rĩ, ti kuga Natembeya to mũici ta atongoria arĩa angĩ, onake anaiya o ta Waititũ. No andũ ake-rĩ, kabira ciao-rĩ, itirarora mehia marĩa ekĩte, makuĩte na mwana wao. Nĩwona? Rĩu ũnjĩre atĩrĩrĩ, Rigathĩ-rĩ, arĩa arũĩrĩra Waititũ ne kamĩtĩ, na nĩ Mũgĩkũyũ na marathiaga hamwe. Nĩguo Maina Kamanda-rĩ, tondũ nĩmaranyitanire-rĩ, nĩmarĩtie ũhoro wa Waititũ, tondũ rĩu moĩ Waititũ ti mwega, tondũ thĩinĩ wao no kũrĩ andũ maraiga reke aikare, ũcio ndangĩtũteithia. No rĩrĩa marathiũrũrũkaga-rĩ, ararĩ mwega. Cũthĩrĩria, hĩndĩ ĩrĩa Rigathĩ eheragio gĩtĩ-inĩ-rĩ, korwo nĩ Mũjaluo-rĩ kana kabira ĩngĩ-rĩ, ndakwĩra magoti-inĩ mangĩaihũrĩte thĩinĩ na nja. Kũrĩ andũ maumĩrire? Gũtirĩ andũ maumĩrire. Nĩkĩ? Tondũ Gĩkũyũ-inĩ tũtirĩ na wendo na tũtirĩ na ũhoro wa kũiyũkania. Na haha nĩho ndĩmwĩraga, ndeithĩtio nĩ roho wa Ngai, nĩtũgakora tũkiuga nĩguo na tũkore tiguo. Na nĩtũkamaka mũno, tũkamaka kwĩ rũcinĩ. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ. Ta rĩu-rĩ, thaa ici nĩ Ruto wĩ thirikari-inĩ. Wamwĩhĩtĩra thirikari-inĩ, nehera-rĩ, waiga nĩ ũkamũtindĩka. Kaĩ we mũkĩigua atĩa na nĩ aramenya ndehera thirikari-inĩ ũrĩa ũkanjĩka? Ĩti kaba we agerie ũrĩa gũcoka thirikari-inĩ agwĩke ũguo we ũrauga ũkamwĩka. Koguo nĩ wega kinya atongoria aitũ rĩrĩa mararia, o nĩ makoragwo na security, no mamenye rĩrĩa mararia nĩ muoyo wa mũraiya wa kawaida maracuria mũtĩ-inĩ. Nĩwona? Tondũ hau ũkaiga nĩ ũkũmwĩka-rĩ, ũguo-rĩ, nao andũ acio kabira yake-rĩ, nao nĩguo mageka Agĩkũyũ aitũ. Koguo ũkĩaria na gũkũ-rĩ, ũmenye kwĩna Agĩkũyũ aitũ me kũrĩa Rift Valley. Nĩguo kwĩna Agĩkũyũ aitũ me Gĩthumo na kũrĩa kũngĩ. Nĩwona? Koguo niĩ njuge atĩrĩrĩ,
koro kwa ihinda-inĩ rĩrĩ Rigathi nĩ athiĩ kanitha nĩ age kwaria cia Ruto nĩ ainũke. Ruto nĩ athiĩ kanitha age kwaria cia Rigathi ainũke. Raila taguo na atongoria aya angĩ. Bũrũri wambe ũhore, bũrũri wambe ũhorere, tondũ bũrũri wahorera rĩ Ngai nĩ egũka na nĩ tũkũhota kũhoya. Rĩu thaa ici rĩ andũ nĩ marahota kũhoya. Rĩu ona ũgĩthiĩ harĩa hothe ũrathiĩ rĩ ũragĩthiĩ wĩna guoya. Ũrathiĩ wĩna guoya. Hena ndereti irehete urugari muno guku nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Gachagua nĩ ahostetwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Obina show-inĩ yake na akĩaria akiuga atĩ IEBC mangĩgatisha kuhana ta maraia gĩthurano 2007 gũkahana tarĩ party tarĩ Christmas na hĩndĩ ĩyo andũ aingĩ mũno nĩ mateire mĩoyo yao na andũ magĩthĩnĩka mũno. Nĩ kuonania promise andũ atĩ gũgakorwo gwĩ kwega makĩria, ũndũ ũrĩa thirikari ĩreganĩte naguo, na makauga mũndũ ũgwĩtwo Gachagua nĩ ara incite andũ kana nĩ ararĩrĩria ũhoro wa mbara cia thutha wa ithurano. Ũndũ ũcio wewe ũngĩwoya atĩ? Nĩ ũndũ ũrĩa ingĩwoya rĩ niĩ ta mũnabii rĩ, wa mbere Rigathi nĩ ararora mwena wake na ũrĩa arenda na nĩ wega tondũ niĩ ndikĩrũgamaga nĩo marũgamaga, no nĩ ekwenda arore rĩrĩ, na nĩ njũĩ haha nĩho tũrumagĩrwo nĩ andũ, tondũ thaa ici andũ othe maraiga nĩ wa Munyoro no inyuĩ maugĩte nĩ Ruto no nĩ ngwenda tũrore rĩrĩ 2027 rĩ gũgakorwo kũhana atĩa. Watia 2027 kumagia rĩu rĩ gũgakorwo kũhana atĩa twĩ mwaka wa 2025. 2026 rĩ agĩkorwo nĩguo kũhana rĩ gũgakorwo kũhana atĩa. Nĩ magakorwo makĩhũthĩrwo na githĩ ti andũ arĩa mũraia wa kawaida either onengerwo mbia kana wĩrutĩre no nĩ atĩrĩrĩ hau waumĩra rĩ hena mbara rĩ kũrĩ ũgũkwĩra hau, kũrĩ ũkũgurarĩra hau. Ũguo no njuge rĩrĩa auga ũndũ ta ũcio rĩ nĩ ũndũ ũngĩtũma bũrũri ũgĩe mbara nene mũno na kũgĩe ũitĩki wa thakame. Ona Ruto to mwega, onake no atũme bũrũri ũyũ ũgĩe ũitĩki wa thakame mũno, tondũ rĩu andũ aitũ menyerera mareka siasa. Reke ngwĩre nona Ruto arĩkia gũikarĩra gĩtĩ nona mwaka wa mbere wa kerĩ Ruto nĩ arĩkĩtie gũbanga campaign cia 2027. Koguo ithuĩ tũgĩka maũndũ marĩa mothe tũreka na gũkũ we nĩ arĩki na angĩgeria kwaria mũno ngĩanĩrĩra mũno no rĩu wakora andũ aitũ rĩ matiraigua. No nĩ atĩrĩrĩ Ngai witũ rĩ atũiguĩre tha, tondũ niĩ ndiũĩ tũgũkorwo ha. Niĩ ndĩrona bũrũri wakanĩte mwaki, niĩ ndĩrona bũrũri ũihũire ndogo na mĩaki njũragano ũitĩki wa thakame na andũ megũkorwo makĩũragana matena thithi, tondũ tũkĩrĩ na hinya waku na arĩa memuona ũrĩa makĩrĩ na hinya. Koguo rĩ tũtiramaka, we nĩ ũgatũigĩra wakiri na ithuĩ mwena ũyũ ũngĩ rĩ nĩ tũkaigĩrwo wakiri. Ona no nĩ atĩrĩrĩ Ngai witũ atũiguĩre tha, tondũ niĩ ndona maũndũ macio nĩ ndĩramaka na no ndĩrageria gũkĩhoya. Nĩkĩo ndaigĩte nĩ tũthiũrũrũke tũkĩhoyaga, tondũ mahoya nomo marĩtũteithia. Na maũndũ mau mothe ũrona magĩkĩka rĩ, ta rĩu ngũria rĩ thaa ici ithuĩ Agĩkũyũ twĩna thĩna, na ta rĩu ithuĩ gũtirakĩgĩire na kĩama. Ũmũthĩ ũyũ Kimani Ichung'wa rĩ angĩnoga nĩ thirikari rĩ ende gũthiĩ wa Munyoro rĩ, nĩ wona wa Munyoro tangĩmwĩtĩkĩra ndangĩmwĩtĩkĩra na nĩ Mũgĩkũyũ. Ĩtiguo tũkwaga gũkahotwo nĩkĩ? Tondũ tikuga atĩ andũ othe maikarĩte thirikari-inĩ, kinya Agĩkũyũ aitũ arĩa me thirikari-inĩ matirĩ unda, ngoro-inĩ matirĩ unda, metereire ihinda rĩkinye. Na niĩ no njĩre kinya eroreri aitũ, tondũ Ngai nĩ akoretwo akĩnguũrĩra maũndũ mau, niĩ no njĩre eroreri aitũ andũ acio nona maikarĩte thirikari-inĩ metereire ihinda rĩki, tondũ mangĩkĩehera othe thirikari-inĩ rĩ twagĩthira tũgakĩobanĩrio ro rĩmwe. Rekei amwe maikare kũu kinya ihinda rĩkinye rĩa gwĩka campaign. Nona no rĩu twaiga tũhũre andũ othe rĩ na shida
Aikoro wa Munyoro ndangĩgĩtĩkĩra Kimani Ichung'wa rĩ, angĩgĩtĩkĩra Rigathĩ wa Gachagua rĩ, ndangĩtĩkĩra Moses Kuria rĩ, na kũrĩa athiĩ nĩ arauga andũ acio moka makaugĩrĩrio rĩ, matwaro ta ngari ya mĩraa rĩ, n'ũyũ nao mena arũmĩrĩri a Gĩkũyũ, rĩu makamwĩra tũtige gũthura mũndũ ũyũ, na no makaigua arĩa angĩ maige tũtige gũthura mũndũ ũyũ, Ruto ndagacoka, nĩ gũcoka agacoka. Nĩkĩo ndaugire atĩrĩrĩ haha, Rigathĩ wa Gachagua rĩ, nĩ ahingũre ngoro yake, ende andũ ona arĩa mamũhĩtĩirie nĩ amende, ng'ona nĩ amende, onake nĩ agĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ, onake nĩ Ngai ũhumbĩrĩte mehia make, maũndũ marĩa ekire Uhuru wa Kenyatta nĩ moru mũno, na mangĩririkanwo Rigathĩ ndangĩkaiguĩkana bũrũri ũyũ, ng'ona kinya ũmũthĩ Uhuru ndarĩ aria, nĩ ruo rũrĩa athire naruo, nĩ wega kinya emenyerere, arenda ũthamaki no nĩ anyararirie ũthamaki, emenyerere ndagakorwo nĩ ũthamaki ũrĩa ũrarĩra kana ũrarũa nake, ng'ona akagerera maũndũ-inĩ marĩkũ, tondũ maũndũ macio rĩ, ithe to Uhuru agereire, Uhuru ithe ndakorirwo kinya nĩ borithi, Uhuru wa ithe irombũri, na ithe mwana Uhuru ndakorirwo, Uhuru ithe ndatunyirwo bodyguard, ũguo ithe toguo nake rĩu aragĩkwo, kĩrĩa mũndũ ahandaga nĩ agethaga, na niĩ ndirĩ na ũru na mũthuri ũcio, no korwo nĩ abuatire ũrĩa ndamwĩrire, na niĩ nĩ njũĩ Karen ĩyo nĩ twahoire mahoya maingĩ mũno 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 mũno, na hĩndĩ ĩyo nginya tũkĩaria, hĩndĩ ĩyo athikagĩrĩria mũno na kũnyiha kũnene mũno, kinya ngĩũria kaĩ andũ mamenaga Rigathĩ nĩkĩ, nĩguo ndona mũthuri ũcio mwega, no rĩu rĩ, gwĩciria mwatigana rĩ, andũ aya nĩ mathiaga makagarũrũka na makarigane, no Rigathĩ agakũigua mũgambo ũcio wa Ngai, ndakwĩra he ihinda rĩgũkinya maũndũ mamũgarũrũke, Ngai endaga gũteithia Rigathĩ through mũgambo ũcio aũrũmĩrĩre, Ngai amũnengere favor kinya kũrĩ ndũrĩrĩ ici ingĩ, nona no reke ngwĩre kũrĩ handũ hegũkinya maũndũ magarũrũkane, reke ciama ingĩ ciũke cianjie kũingĩra Mount Kenya, cia Gĩkũyũ, rĩu ũguo arenda rĩ, egũkora tiguo, na ithe ndarakiuga kwĩ kũndũ kũratuĩka araugire atĩ kĩama kĩngĩ gĩkũhingũrwo kando na kĩu gĩake, kĩama kĩu gĩgakorwo kĩ project ya president, ũndũ ũcio no wĩtĩkanie naguo? Aca, ũguo tiguo, tondũ rĩrĩ, Martha Karua akĩrĩ na kĩama, Moses Kuria akĩrĩ na kĩama, no Mũgĩkũyũ, reke ngwĩre, na niĩ rĩmwe Ngai nĩ andeithagia maũndũ ũguo, ngaigua nginya ngoria nĩguo kana tiguo, no nĩguo, tondũ Ngai ndahenagia, reke ngwĩre, Ngai akĩndeithia ũguo rĩ, Ngai akĩndwara meciria-inĩ ma Rigathĩ rĩ, Rigathĩ ngwĩciria arenda hane tarĩ we mũtongoria wa Mount Kenya, na arenda kĩama kĩu rĩ, ahane tarĩ we Raila, nona atĩ rĩu mũndũ wothe Mount Kenya no kinya ũkorwo hau, na nĩwe ũrauga maũndũ mothe nĩwe Raila, koguo rĩ, nĩ ararora na mĩena yothe, angĩaga gĩtĩ harĩa rĩ, oke mwena opposition, akorwo hana tarĩ we Raila, na ndakwĩra Gĩkũyũ-inĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩa hinya ta Raila ona opposition, maremagwo gwĩka maandamano, ona maandamano marĩa twaneka rĩ, tũgĩtongoragio nĩ njaru, rĩu ithuĩ nĩ marĩkũ twĩkaga, tũragagĩrwo nginya ciana citũ, ndũthiĩ ũkore kabira iria ingĩ ciana ciao cioragwo, maumĩraga othe, no rĩu ithuĩ rĩ tũtiumĩraga, ona tũtirĩ cuguri, tugaga Ngai no egũka, nona, koguo rĩ, reke niĩ ndĩmwĩre, nĩ kũrĩ maũndũ matarĩ hoteteka, nona Rigathĩ rĩrĩa arĩtigĩra kũhingũra ngoro, ende thũ ciake, no arĩtobora, no ahinga mũrango, na andũ arĩa aigĩte hau akũmeraga ĩno nĩ thũ, ĩno nĩ thũ, ĩno nĩ thũ, ndakwĩra mwaka ũyũ ũkiuga nĩ gũthira, we utaona mambo itabadilika. Nĩguo Gachagua akorwo tarĩngĩ nĩ mũtongoria wa Mount Kenya rĩ, nĩ atĩ abatiĩ gwĩka, tondũ the last person we saw horo-inĩ wa ũtongoria nĩ Uhuru, nĩtuonire arathimĩtwo nginya nĩ athuri a Gĩkũyũ, na agĩtuo mũtongoria wa Gĩkũyũ na Uhuru,
na bado ari okuo nginya thaa ici koguo ni kuonania tondu tutire twagia mutongoria ungi uyu niwe mutongoria witu wa Mount Kenya hihi ni atia Gachagua abatie gwika nigetha akorwo riu utongoria ucio ni ukumucokerera wa mbere ni ndamwirite ni ngugite na ona angika ri ni Ngai amuhe favor nene muno na akorwo na hinya na Ngai no amuhe kinya kiria arenda no ndagituika niwe mutongoria wa Mount Kenya na ni ukanjuriria haha akwira ndagatuika na Ngai ndahenanagia ni kugeria gwetha undu ucio na hinya wake na githuri no ndagatuika ngwiciria mwiroreri tukugia na ndereti o ingi koguo tukuhe prophet akorwo agituhe ndumiriri ya mwisho arafu tucoke tuikirie hanini arafu tucokererie na ndereti ya keri riu no igua Rigathiri eke uria Ngai augire number 2 okorwo ni arenda uthamaki athi kwi Uhuru Muigai wa Kenyatta amurathime akwira na Ngai na roho wa Ngai uria unjaragiria Rigathi agikaga kurathimo ni Uhuru ndari gitia kona ona kiu ararwirira ndakona tondu maundu maria ekire maundu macio me ngoro-ini ya Uhuru na ruo runene muno na mamwikire maundu macio riria akuhiriirie kwehera na mangietereire ehere koguo nake ni areke rutwa arikie ehere ona tondu ndageciria ati we angituika president kana atuike deputy president kana kire gutuika ri eciria ati niguo ati kungiagira gutikiagira gutikiagira agio rira kwirire atiriri Matiang'i ndena kihonia gia bururi Rigathi ndena kihonia kia bururi na korwe na kio ri ndangirauga ni aretho oragwo no kihonia ri kina Ngai ona koguo ni ambe ahingure ngoro neke ura kwagirire acoke ethe Uhuru Muigai wa Kenyatta athi amuherere aturie maru ahoero na igiriro moko na igene ndakurathima riu uraiga ruo ruu ri na Sweno arekiro ri augire ati Ruto niwe wamerire makaiye mburi cia Uhuru koguo na mwamuthura no kwirwo arirago ungirwo harabu niguo ni wero tau no ngwire thii urage chuma moto no thii umurage ona ndakwire ithe ndwagirwo kuigua na witwire matua niiri ndigwika undu ucio ku ni kuga atiriri ona riu ri no kwirwo erirwo atiriri mahoya macio tigana namo na gika atia tondu ni wa kwirwo tiwa kwimenyera koguo ri ndie na uru nake na ni ndimwendete biu na ni oi uguo no ni ndiramwira maundu bara mangi mute aririkane mugambo wa mbere afuate guo number 2 ndamwirite ndakambe gwika campaign ambe athi ethe Uhuru niguo ndamwirire kuria Karen thi wethe Uhuru ndaguthaitha nigetha ambe akurathime nuona na ikinjira ni sawa no ndu ucio ri ni akugeria monane riu ri agakimwethire na ndakaiga ati ni monanite to roho wa Ngai ndahenanagia no ucuthiriria mundu ri ngatire ri mundu ri acambirie ri niwe riu urauga atiriri Uhuru ni mwana witu koguo Uhuru ena kirathimo no riria mwikaga uguo ndonaga na ni me thirikari ndameraga atiriri ni mugathi gwetha Uhuru na akiagirwo kumenya atiriri Maina riria twari twika campaign ri ni atwiraga ni tugathi gwetha Uhuru riu tukiagirwo twike atia Reverend Maina twire tune mwerekera na ndagwira uthamaki wina Uhuru na nuona andu mareka kuigwa Uhuru ndagwira uthamaki urathi na Ruto
andå nä maraiga nä one time wothe nä guo kå raugo na skiza ground ndamwä ra må kamä thikagä rä ria mwä cogoi arä angä tå kamä thikagä rä ria twä mbere skiza ground ndakwä ra Uhuru nä we wä na å thamaki tå rä o hau rä na ngä arahå ka å må thä å Uhuru nä guo rä gathä angä menya må ndå å cio nä må thure nä Ngai na manyararire kä rä a gä thure nä Ngai ona na nä kä ona kinya andå angä meunda gä kå yå atongoria ma MP na magavana marenda gå ka na gå kå no nä ahingä rä rie marenda kuma unda no hena må gä ko wä kä rä two rä u andå nä maranjia magekä ra ngoro ĩngĩ ya kuona må ndå å yå ti mwega no wega wake rĩ ahingå ra ngoro rĩ nende andå othe rĩ ende andå othe nende atungatä ri othe atige kwä igä ra atungatä ri ake akå mwä raga ihingo icio nä ihingo cia kå giragia maå ndå marä a mega må ngä aria kana mahoya må ngä hoya atä kinya må thuthuragio må roka kå hoya kä må renda kä kinya må thuthuragio kana nä mbia må renda acio makorwo meigä ire nä o makorwo makä mbia tithuä ona koguo rä ithuä tå tirä na thä na tå rä o hau thutha wa tarä ngä rä rä a Gen Z mathire demonstration na demonstration ä gä thira ground nä yaregaga må no å horo wa thirikari kå rä a guothe mathiaga makaugä rä rio no tha ici tå rona thirikari tå rona ä kä promise andå ä kä hana makä launch projects tå kona må ingä nä å ramahä mbä ria må no å ndå å rä a å tarä ho hau kä ambä rä ria rä rä a Gachagua aragie må no andå makamå igua hihi nä kä thirikari tarä ngä reka in the right way ä rä a mabatiä gwä ka nä getha tarä ngä makorwo makä trust ya Kenya wa mbere rĩ Ngai akĩenda kwĩgocithia rĩ ndarĩ mwena atangĩ gera Ngai aregocithia na Gachagua Ngai akahumbĩra mehia marĩa ekire ũguo noguo Ngai angĩhumbĩra mehia ma Ruto ningĩ Ngai egocithĩrie mwena ũrĩkũ mwena ũrĩa koguo mwena ũyũ twarema rĩ Ngai akambararia Ruto arema rĩ Ngai akambararia Rigathĩ na to we rĩ kwĩna andũ angĩ maraumĩra hiũ mũno ahiũ mũno koguo maraiga ngakĩaga ciathire cia ikũrũkire andũ arĩa maraumĩra ũyũ bũrũri gũgũkorwo gwĩ kũhiũ mũno Ngai gũtirĩ mũndũ atangĩhũthĩra ona mĩaka ĩyo tũtigarĩtie Ngai angĩkĩrehe kĩũndũ aingĩre thĩinĩ wa andũ na ũkore kinya andũ ningĩ nĩ macenjia nĩ mauga Ruto athiĩ na mbere agĩkorwo Ruto ekwehera tũthure mũndũ ũgatũhinyĩrĩria gũkĩra ũguo rĩ wambe ũmenye kinya andũ angĩ thaa ici mangĩthurwo andũ a matũrutĩre wĩra magoka kwanjia gwĩka revenge rĩu bũrũri ningĩ wakane makĩria nake Ngai ndangĩtĩkĩra handũ ha woe ũthamaki ũgoka gwĩka revenge rĩ ũrĩa wĩho rĩ Ngai no kũmũcokia akamũcokia tondũ we ndũramaka nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩka we ũracaya wone gĩtĩ na wonekane nĩ ũrathamaka wakĩigua mwĩroreri na tũkũrehagĩra Prophet Maina wa OTC nĩgetha tũgakorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maya na ndũmĩrĩri ya Ngai koguo angĩkorwo nĩ ũroka hau comment section come in a very polite way na andũ tu mathiaga na mbere na kũrumana na tũtirakiuga nĩ ũru mũndũ akĩaragia mind yake no ningĩ ũgakĩmenya atĩrĩrĩ hihi maũndũ macio mothe twaragĩria haha rĩ nĩ mekĩkaga hihi gũthiaga atĩa after twarĩkia kwaria video ĩno werorera rĩ hihi ũgũthoma kĩ tondũ mahoya nĩ kuga ithuothe tũhoe ti mũndũ specific koguo angĩkorwo he handũ haragwĩtwo ũhoro wa mahoya ũkaingĩra ithenya rĩu ũkanyita itemi rĩa kũhoya nĩgetha bũrũri witũ ũkorwo ũkĩagĩra Prophet ngwĩciria tũkũrĩkĩrĩria hau ndereti ĩno ya mbere tũtanarĩkia njuge atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngwenda kwarĩria andũ a bũrũri ndĩmere atĩrĩrĩ matige kuoya maũndũ na ũrĩa atongoria maroya atongoria maroya maũndũ matarĩ na tha na thakame ĩrĩa ĩngĩitĩka mĩena yothe matirĩ na tha ithuĩ nĩ twĩmenye anake aitũ airĩtu aitũ na aciari aitũ nĩ twĩmenyerere mũno tondũ haha nĩho caitani atũigĩire mũtego wa ithuĩ tũninane tũragane tũgerane ngero tũiye indo ciene bũrũri ũthĩne Ngai arakare aikĩigua ndakwĩra ũyũ bũrũri mũthamaki wa mũgwanja nĩwe ũkarehe thayũ bũrũri ũyũ tondũ harĩa twerekeire nĩ kũritũ mũno koguo ũthamaki wa gatandatũ ũgakorwo wĩ mũru mũno
wa gatandatu ni mũru mũno no ũkarituha mũno na arĩ korwo andũ aya othe karĩ kĩ gĩatũmĩte Ruto athiĩ Gatũndũ nĩ kũritũhĩrwo nĩ ũthamaki akĩmenyaga ũrĩa ekire Uhuru nĩkĩ gĩatũmire athiĩ mbona we nĩ mũkabira nĩ arona mbona arĩa marumire Uhuru Agĩkũyũ matingĩhota gũthiĩ kũrĩ we mamwĩre baba itu nĩ twakũrumire agĩkorwo mũthamaki we mwene nĩ araritũhĩrwo rĩ yarĩ gathi ya Gĩthure Kindiki aikĩrona kinya Kindiki kũrĩa guothe arathi ndarĩ na baba kinya rwĩmbo rũmwe rũkĩino na nĩ rwarege ũrakora ara dance ta ũtarĩ rwarege tarĩ gĩthomo kĩa maĩ maingĩ igoti rĩrombũka mwena ũyũ na makobi mena gũkũ nĩ baba ĩkaga tondũ rĩu andũ nĩ atukanĩre na bũrũri ndũngĩtuĩka wa Ruto na Kindiki na Rigathi atĩ andũ atatũ aiwezekani haha regenya benjeherie Kindiki hanini tondũ Kindiki nĩ kũbundithio arabundithio kũrumana ndoĩ kũrumana ndiĩ kana nĩ kwandĩkĩrwo arandĩkĩrwo thikũ ici Kindiki ona agĩthiĩ kwaria kaũndũ nĩ ũrona mũndũ ũyũ tigake ndangĩaria koguo ena wega wĩ thĩinĩ akona ti mũmbito ũguo andũ mareka atĩ Kindiki onagĩrwo gũkũhe reverend kana bishop wa mabishopu nĩ tondũ mũthuri ũcio tiga no baba atarĩ rĩ nũyũ naraga baba nĩkĩ tondũ Rigathi nĩ kweherio eheririo na njĩra ĩrĩa nona akaga baba no president no deputy president o tore Rigathi arĩ o torĩa Ruto arĩ na deputy president acio othe makoretwo mbara-inĩ othe kuma wa mbere wa kerĩ ũguo nginya wa gatatũ nona gũtirĩ ũrĩ wagĩa na baba koguo na andũ aya makĩagĩrĩrwo o mehere othe kũrehwo mũndũ ũngĩ niĩ njĩre andũ a bũrũri wa Kenya ndamũthaitha tu ndoya moko na igũrũ tondũ Ngai ndahenanagia ndamũthaitha nĩ tũthiĩ maru-inĩ tũhoye Ngai tutigane na atongoria aya reke meke maũndũ mao twameta kanitha-inĩ reke tũmete na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire moke tũthome macoke mainũke no andũ aitũ nĩ maroya maũndũ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire mũndũ wa Ngai ta rĩu we thaa ici rĩ either wĩ kwa Mũnyoro kana wĩ kwa o kũrĩa guothe ũrĩ tauga ũmũthĩ nĩ ũrenda no wende thirikari ĩcere gwaku mũciĩ kana igongona-inĩ rĩaku no ũkene thirikari ĩngĩcera ai mũno mũno okay haya ũyũ ũraugĩrĩria thirikari rĩ angĩrwo ũmũthĩ ũyũ thirikari nĩ kũmwakĩra nyũmba rĩ nĩ angĩkamĩhũra rĩngĩ koguo ithuĩ tũtireka maũndũ na ũrĩa tũramenya tureka maũndũ na ũrĩa tũrerwo nona ndakwĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ thirikari ĩrĩ yoka ĩgakorwo njega ĩkarĩkia igana kwa igana nona no kũrĩ tũmathĩna tũrĩa tũkoraga thirikari o torĩa nawe nĩ kũrĩ tũmathĩna tũrĩa tũgũkoraga koguo no thamaki ũrĩa ũngĩ ũroka kana nĩ Matiang'i kana no kũrĩ mathĩna marĩa magakora bũrũri na rĩu andũ aitũ rĩ marega gũthiĩ kũhoya kĩrathimo he Uhuru rĩ ũgũkora nĩ mũndũ ũngĩ mũkabira wathiĩ na hoye kĩrathimo na heo kĩrathimo na wone atuĩka president nona na manjia kũrũa rĩ aheo kĩrathimo rĩ tondũ matiramwenda rĩ nĩ tũkwanjia kũrũa na gũkũ Ruto wĩcokere tũkũhe 10 rĩu rĩ agĩcoka rĩ tũkahũraga ndarama rwĩmbo rwa Ruto tondũ ningĩ ndũngĩkĩmũhũra mĩaka 5 nĩ ũgũthira wamũhũra no ndũrĩ ũracenjia rĩu nĩ gwĩtĩkĩra ũrĩa kũrĩ ona nĩ kũrĩ hĩndĩ ya Moi twetĩkĩraga ũrĩa kũrĩ ngũririkana kinya mũcemanio gĩko kũrĩa kĩrĩa Kamũkũnji-inĩ ũrĩa Moi ahinyĩrĩirie andũ makarega gũthiĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ ndiũĩ thigari ciaumaga jeshi nuna kuma taũni harĩa River Road ciũkaga iharũrũkĩte o ciarĩte kĩraini gĩthiĩte kinya Marigiti okorwo kwambataga ũũ ũracoka ũũ arĩa megĩkomba tũraikũrũkio ũũ ithuothe twatwaragwo mũcemanio-inĩ kĩa hinya kĩa hinya
ati nduguthi mucemani ati urathi ati unaenda hosi ati nini kiduka ero rekurikana ndakorwo kuria Gikomba Ngai ndutie guthaka uthamaki riria urathana tia guthaka no ugero no ukwire hau ndekei andu Ngai kinya uthamaki ri tukawoyaga tari uthamaki tondu uyu thaici ri Rigathi arakaya niki tondu kwina uthamaki we iguru kumukira no uthamaki wothe wi mwega kana wi muru kana wa ngoma ni uri hinya waguo koguo ndi wega andu akwa ngoma menyirie uthamaki wao na ithu andu akwa Ngai twinyihirie uthamaki wa Ngai ona uthamaki o wi hori andu matiagite kwinyihia utwarite andu igana kaburi Gen Z ni aigana mathiete kaburi ni aciari igana mararira na riu murendo tuitukiinaga rwimbo tuthire ni korwo handu hathiaga ha iguru mundu agaikara eroragire maundu guku thi ni ingiamba kwambata ni ngoka 2029 nyambite kura koguo andu aitu ndamuhoya thiei maru-ini tuhoe Ngai tondu ni kuritu na tiganai na atongoria aya atungatire amekwenda gwitana kanitha-ini wahota gwita Rigathi mwite wahota gwita Kindiki mwite wahota gwita Matiang'i mwite turute wira wa Ngai ithui na wira witu ni kuho ona andu acio mangiuka mahoerwo na magire ri na ithe tiguo wega andu aya gutire mundu utari mwihia ona Rigathi ni mwihia Ruto no mwihia Kindiki no mwihia aya angi no ehia ona ithui turi ehia turakirwo muthenya ona gutire mundu utena mehia twambe tuone mugogo uria wiri wape wone kihuti kiria kiritho riaku utanamba kuona mugogo uria wiritho riakwa ri amba wone waku riu hau ithui ri ni twagaga kurora twagituanira tugekora tugwika Ngai witu arotuiguira thana twike maundu mega na tuhotanire ndamwira tuthi mahoya-ini ona marega mahoya hoera mucii hoera kanitha-ini tuturie maru na ni njui ni tugwetha ihinda tuke haha twire andu twike mahoya handu no ko twika mahoya andu 200 kana 500 ithuĩ tuhoere bururi tuigue tu Ngai ni atuonekanira etiguo iwe Ngai amurathime na mwike maundu mega namba yakwa ya thimu ni 0723006332 0723006332 Ngai wa amurathime na mwike maundu mega tunawapenda sana. Amen. Thank you very much. Na ngakohoya uringi angikorwo werorera video ino na nduri subscribe ngakohoya subscribe na uhinye notification bell negetha tuki-upload video ugakorwo wi wa mbere na kwirorera nie Getty Timo Castro. Tucemanie direct-ini iyo ingi tunawapenda sana. Bye bye.